no nä rä rä gå kania atumia arä a marumaga thuri o nä wathuria agä ruo gwä ka atä må tumia å raruma må thuri atä nä gå thuria hatä å ndå ngå no gå thuria wä gå thuria må ndå rå me no mwagä ruo gå thuria maita 15 pande nä pande å ngä ona må ndå rå me å taretigä ra må ka niguo yani ndaikaraga ta Kibaki we Kibaki arugamira muthenya umwe akiuga I have only one wife niguo tigwetigira that man was sharp niguo ucio niguo witagwo ugi niguo ugi ndakwirire ni balance ya kiria gitugiru na kiria githi muno na njira huthu ugi ni sensor ya guteithia runi ruthingo ndikugutha niguo when you have wisdom you have the sensor of life andu ni aya a Thedekia na hau no mathire makirira nawe wathi wako maho eni you know uriku ni wetaga ki uriku wathire kuo kwagana ndwathiete kuo maundu ma Ngai koguo Ngai ndari ho inona tondu haria wathi wina Ngai you have your wife you have your family na mwathi kuo you sanctify that place Ngai agatonya ho na akamu protect no ha wathi kwagana we wathi kwagana roho ucio ugagutonya Hello guys, how are you doing? Muri okwega Ngai ni amumenyereire. Ni ndiri okwo wega na Ngai na ningenaga muno ni support yanyu. Na njuga Ngai arathime wira wa moko manyu. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni njitagwo SYMO na mitambo ino itu ukwitagwo SYMO official. Reke ndige kuwa kwa SYMO official tondu tugire guku ni gwitu ithuothe. Na njoke ndimucokerie ngatho aratakwa. Ngwiciria ni murerorera twenda mutungatiri tukinyita nyamu ino wega kiwe utarenda kwa mutu tugarito na silver button ni kinyire onekuo one hotani ni kuga atiriri yandikitwo presented to SYMO official to SYMO fans for passing 100,000 subscribers from YouTube. Praise the Lord. Amen. Glory to God. Ndimucokerie ngatho aratakwa na subscribers akwa ni undu wa uria mukoretwo murugamite nani kuni support mmeni support sana gwiciria kahinda karia ndikite content kanene ni kuri mambirie mbere yakwa no ni undu wa Ngai ni undu wa favor ya Ngai ni undu wa nyukunyitirira ngakorwo nginyite haha na ndimucokerie ngatho muno makiria Ngai wa muya murathime aria twambaniririe nao hindi tahota nginya gwika interview tondu ndiakire na ugi ucio na ni kuri aratakwa manyitirire kuma hindi yo njuge ni thengio muno na kiheo giki ni gitu ithuothe ti giakwa ndiika giki ni gitu nie na inyui na andu aria othe mana ni support mokaga guku ta Bishop Shama na aria angi othe mana oka guku go support wira urutaga kana platform ino. May God bless you so much na ni ndimwendete muno no na inyui Ngai amurathime na mwike wega arathimage mawira ma moko manyu. Thank you so much. So, karibu sana muthenya wa umuthi na ndi mukenu enewe. Njoke ndimenderie migunda ndinayo. Mwena wa matu. Ndina broti cie mwena wa matu. Tondu ndi mwendete aratakwa. Mwanyitiriro na ni njuga ngamwitira tuindo twega. Riu ndina tuindo twega. Ndina tu froti twi hamwe na wa matu. Na ni ngoretwo ngiendia na kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na ndakurire guku ni ndigetikira uhingisho broti ici tutanamba kwendia tutanamba kwanirira mugunda tuthia office ngonio taito ngero taito nicio ici SYMO tugacoka tugathie site ngero beacon nicio ici tarora taito na beacon uguo niki tukarora tugeka maundu macio mothe ni undu waku we njikaga maundu macio mothe ni undu waku tondu ndingenda uhingisho broti ici urenderio ciringi 130 nacio broti ici tinangitio kwa size ya 50 by 100 nyambiririe hau 50 by 100 ukenderio 130 wagura cash. Oho ni wiragwo ungienda kuriho kahora urihe na installment tondu kuri mundu tangiona bicio o rimwe kamumu ukamba wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no ru wariha na installment ciuka 150 na taito ciho cierede mbeca icio waigua na including title deed kundu kuu ni kundu gukurite muno na tondu ni njui ni nyenderia andu ingi na kuu ni njui no marute wira mugi atiriri kundu kuu ni kundu kwega na ni kundu gukurite oro wega uguo ndugatigwo na thutha ndire na broti nyingi no nini hura namba eno 0715999909 kana uhurire nie 0724333313 ndakorire atiriri Onawe diaspora kana we kuria guothe ungikorwo ri wenda kugura broti ndukaigue hena thina ndi haha ni undu waku no kuhurira thimu kana uhure namba iyo ya office uge urenda broti na nduri Kenya ugwika atia
utaririo wega uria ugwika na taito yaku yauma tondu taito ciumaga thutha wa mweri umwe, that is wariha cash utumagirwo nginya wi hari uri. Uguo mwi karibu sana, mutigetekira project ino ethire mutaigithitie handu hega muno kundu guku nginya no urime, by the way no urime tiri waku ni mwega muno. Hura na mbeyo ndukahitukwo ni project ino riu na Ngai wa mwe murathime. Riu ri ndikire na Bishop Shama. Yes. Na riu ni ndona ni ngukorwo ngigubatara muno thutha uyu na nikio rona o ndaikara ngagweta tondu he maundu uranjia haha ugatiga mwiroreri akienda kumenya mo na niĩ mwenyewe riu nona ndirenda gũikara haraya nima no nginya ngũikara iku nima na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na nĩgũkĩenda ũgeithie arata yaku nĩmatuĩkĩte arata aku nawe nĩguo ĩni ndamugeithia Ngai ya mũrathime ũkorwo guothe mũratwĩrorera kũrĩ rũcinĩ kũrĩ hwaĩ-inĩ o ihinda rĩrĩa ũkuona video ĩno nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩtahĩrĩria ũgĩ kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩguo asante sana. Njĩtagwo Bishop Shama nĩguo mũthuri gwake nyũmba titũra wa mũtumia ũmwe female na gũkũ nja. Acha okay zero grazing nĩ ĩraingĩra ateke zero grazing. Yes. That's good. Karibu sana. Amen. Grazing riu nĩ kuga atĩa? Zero grazing rĩ nĩ gũikara wĩ hau mũciĩ tu ũguo. Okay. Na tigo kĩga nĩmeho Ngai atũkinyĩtie. Ndio rĩu thikũ ici athuri marauga makinya tũmĩaka twĩho kwanza ona ina tũindo akauga no nginya rĩu agĩe na kamũciĩ kangĩ. Rĩu wĩtagwo ũrimũ. Mũndũrũme agĩtonya thĩinĩ wa ũrimũ ũcio no wora. Kau tigacĩra kega. Nĩkĩ? Tigacĩra kega. Andũ arĩa othe me mbere itũ rĩ gũtirĩ wanatobora. Na thimo 2327 yugaga nĩ karima kenjega kunderie ga gutegana. Kau nĩ karima kameragia nyũmba ya ngoroba. Akarĩkwo history kau. Ati haha nĩ harĩ tene mũno nĩ harĩ. Gatihonaga. Kameragia ya ngoroba. Ni kameririe chuma cia mũhĩndĩ. Ũrĩkũ? Mũhĩndĩ warĩ ho wakoroga. Akĩũria chuma ingi hapana jua. Ati wewe atia? Pana juu chuma. Lori mzima ingia hapa. Lori mzima. Kazi yote kaingia hapa. Ati muthuri wega buroti gakwa. No tuindo twakwa tuothe. Nĩguo kũrĩ yagĩkũhonokia we wĩ sawa. Nĩguo. Na nĩtũkorwo tũkĩaria ũhoro wa judgment kana ituĩro. Na nĩ wega andũ gwĩkaga maũndũ matekũmarehera judgment mĩtũrĩre-inĩ yao. Tondũ andũ aingĩ mena cira. Nĩguo. Andũ aingĩ me rungu rwa ituĩro. Na gĩtũmi kĩnene kĩa ũhonokio nĩ gũtwehereria ituĩro rĩa gĩkuũ na ituĩro rĩa maica maya tũikaraga. Na tũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis rĩandĩkĩtwo nĩ Mutha. Mutha andĩkire mabuku marĩa twĩtaga Torah, the book of the law, one of it being Genesis. Na ibuku rĩa no Torah nĩ Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati. Rĩu rĩtagwo Torah. No rĩu Torah nĩ mabuku macio mandĩkirwo nĩ Mutha. And ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ ibuku rĩa Genesis nĩ rĩtuonagia ũhoro wa ũũmbi wa thĩ na igũrũ. Nĩguo. Na ũrĩa Ngai acokire akĩũmba mũndũ. Nĩguo. Na akĩmwĩkĩra mĩhũmũ. Na akĩona ũndũ ũcio nĩ mwega. Very true. Na akĩhe mũndũ kĩndũ gĩtagwo dominion. Wathani. No rĩrĩa mũndũ acokire akĩhia ituĩro rĩa mbere nĩguo rĩarĩ rĩa kũnogaga gũciara. Mũtumia rĩu arĩciaraga na thithino na mĩnoga ĩgĩikĩrio mũndũrũme akĩrwo we nawe. Nĩ gũthithina ũrĩthithinaga. Nyoka nayo ĩkĩrwo. Ũguo nyoka tene nĩ yarĩ magũrũ. Nĩ yarĩ ona korwo ndĩarĩ rĩ yaikaraga so comfortable. Yatunyirwo magũrũ ĩkĩrwo rĩrĩ agatĩri ĩkurumaga. No ona nĩ ituĩro. Nĩguo. Na Ngai nĩ acokete agathiĩ akeheria ituĩro kwanza kwĩ man. Tondũ augaga andũ arĩa endete amarathimaga me toro. Nĩguo. Koguo to nginya ũng'eng'ane. Once you have favor with God, nĩguo, he will bless you on a way toro. That is in the comfort zone. Jevu kwa kuga andũ mathiĩ kĩrĩma-inĩ macoke mathiĩ toro. Aca niĩ ndinauga andũ makome. But toro, one of the things that God desires to give people is rest. Kĩhurũko. Na rest yetagwo Sabbath na Kĩhibrania. Rest is one of the gifts Ngai aheaga andũ tondũ andũ aingĩ matirĩ na kĩhurũko. Nĩguo. Na nĩkĩo thiria gĩathana akiuga ndigiri yohorwo. Na ndĩreciria ndigiri ĩno yohorirwo yarĩ cũcũ wao nĩwe warathĩte. Yarĩ mũnabii warathĩire Balamu akĩmwĩra ndũraga ngũkuaga ndarega.
riu ino no Jesu arauga ohorwo ndigakuithio mirigo ringi niguo na akimiteithia igikinyanga makindu igitonyia Jesu kuria gugwitwo Jerusalem niguo na that shows that mundu wothe wina Jesu ni aheka gitio heka gitio ni tondu wi muthomu kana uguo hana without God you have no honor niguo Ngai no aguteithagia niguo so ngieheria Ngai utoro waku ni stoho na Isaia mandiko marauga mundu o uguo ona ngithimo ratiri ni urito wake ni toho in fact ni muhutho gukira wa toho toho ngiigirwo haria haigagirwo kahiga toho ni hatiri nawe wigirwo hauta na Ngai ukuregister wi muhutho gukira toho so we need to have the word of God niguo na koguo ituro ria mbere ria guciara na kuruta wira murito ukarutaga wira murito ta njogu na oraria ta nyenje that is a curse niguo until you leave a hand to mouth that is a curse to live from hand to mouth yes that extreme struggle na pattern ya muthemba ukonaga hena pattern ya muthemba in your family lineage wakora guka wanyu atekaga huko na kebaba wanyu ni wale washman waga cukuru kari hau nawe you are no better urioga system ine ka muthemba ucio in short kwanyu family yanyu gutire kindu gitagwo preeminence gutire mundu ungituika mutongoria tondu ni ka design keho and one mundu ukiraga fo gutire ne history ya kirumi tondu ni kapate ni gecokagira ugacoka ningi ugaikio ningi recurrent of evil maundu matari mega misfortune outrageous happening mundu nginya kuraga akora ndamburi na ndakonekana those are outrageous happening utoro-ini wa mundu ni orire kwina history ona gutuika rimwe na rimwe tumaundu tuingi tukoraga andu ta kuguruka ni kuri andu me history ya family andu ne magurukaga no rimwe ikoragwo kuguruka ari predisposing factor ni kuga ni kigia cungirira mundu ucio aguruke ni kuhara ni gukwirwo ni gutahwo those are the predisposing kuga and that is a medical language but dagitari agietha gitumi kia mundu uyu arwara niki aguruka niki macaragia only the predisposing ni mosquito niguo iramurumire no ithuĩ tugika mundu deliverance ni tutwiragia tugacaria what is the root root is very important what is the foundation na nikio my good brother ungigakora nyumba itigitwo incomplete wenderio even at a throwaway price don't dare buy nyumba itari nditi tondu ndui aregire kureka niki no kweli warikia ni ukaguruka exactly na ndui mithingi niki foundation with the foundation na nie ngiario horo wa nyumba ndirona uriku munene muno tondu nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi niguo ungigakora mutumia urahikite kana mundu rume urahikanetie ena muthingi we nawe woka wanjaniriria nake na gutonyia box yo kone mundu rume akwira mutumia yake ni amuthiagira ogo ni amurogaga ngada murugagira irio ngano ihana ogo na waingira box waingira thiini wa kiko already kina foundation niguo kina ciana he mutumia urahuriire thimu na ndikumugweta ritwa riake niguo no ni arahuriire thimu aki appreciate na gikena muno program ire twekire last tukiuga undu uramuhutirie muno na ni wega kwagaga kunira uhoro niguo ithigi tondu rigiro mende tunira ithigi we are not apologizing tondu turi muro wa Ngai atuhuthire uria ekwenda niguo na tutikuhutia uria andu mekwenda twike sugar coating nigetha tugie favor na andu we want to have favor with God that is what is important na Ngai agia favor nake we are through because smart job attracts God favor so we're going to do things the way God wants them to be done amen na twaririe tukiuga mundu rume ukuhikia mutumia wina ciana inya ni ahingica ni ta kugura mugunda wina cira uturi uthiaga mission na hearing utoe cira ugatu atia riu mutumia ucio she happened to be a victim na ranjira riu we ni arahikite na riu thina unfortunate uria muhikitie ni aramutigire tondu mundu rume uyu ni mundu wounded na mundu rume utari ahikania no ni ahikia mutumia wina ciana inya kana heko ndo umite niguo kwa kiuma na kwarauma na maundu masaibu and there are so many cases ya rome marugarugaga mahana helicopter arome aria ndakwirite haha amwe me level-ini ya Chiwawa
tuchiwawa tora toigagwo tugui aya kuigwo Makoro maria theru muno na ndanakorwo ngikona mundu rume wendete gwikira kiratu kia white mubuto wa white shirt ya white na timo kolino na tiwanje kira wokovu ndiga kwandikirwo no ona korwo wikirite white I can understand you we mukolino riu angiko timo kolino ni uthenge naguo tondu hena kindu enda ku attract niguo this man ona ni mendete muno perfume tuchiwawa kwejibodo guo niguo kindu maikaraga menaga style keho na tigothera ni giko kia biu ni giko ndwe kioro gikaraga gigithambagio no ni kioro gitikanunge gikakagwo kiria ya fresh no ni kioro karaibu kamwe tikega na mundu mendombeirwo karaibu kau riu arume aya wounded mathia makigundaga atumia niguo and they are so expert ni mari kinuho smero yawe ikoragwo iguru muno ni magiaga sense ya gukmenya mutumia muna ni akwirwo na muthuri wake arari munduci nena tubia akathie kumwomboreza kuga kimwomboreza na ni make sure ni attract attention ona no egwoko guo no rimu orie ciuria unnecessary chairman ndaigwa bauga horo wa miscellaneous hando ha mecirie yo to tugure waru ona ndoe miscellaneous nike yarajire meciri nguragia tere chairman ne ndaigwa ogo horo wa miscellaneous ne ndaigwa hasi tai na goro muno atene 15 ka tutangicaria has hando ha has ri tugire his SYMO, this is the beauty of being stupid. Did you get that? The beauty of being stupid. Did you hear that? Na hiyo kiambeta guthie kigekwo massage na kigekwo gitagwo manicure ini ikoya guoko iguru gikihagete marasi na ni tuindo kirakinyira no ni kirimu na ndwe ni aria muno they actually attract a lot of attention na gwituria mena indo yes no ni githemba kiho na atumia ni mendete arume aria maragia me so kind and they look so harmless and humble no ni ugwati kiraria gikithagio guguaga atiriri ni nguonaga ni wega turute mundu ciringi 100 na gitiri ona ki leo ni opinion no kuria nguragia nduma na uru cokaga ikarathi and it is quite sad mundume athiete to that level niguo na matiragwo nobody talk to them ungimariria ni magutuaga uthu muno niguo na matiendaga gu challenge wo na aya nio ona atumia mangimuria ciuria marugaga ta mathai niguo makoragwo you know we don't have a monopoly of knowledge taruona ni njiragwo I read books my brother niguo I like to hear other speakers ni ndimathikagiriria niguo tondu riri thino ni kuhikania tuhikanagia niguo na you know even in marriage marriage is not a one man get a man ati riu urugamagiwe niguo riugaga niguo you need to listen to your wife true na most likely arumera mathikagiriria tumia in short ugetikira gwathwo ni mukagu ni uthia kuraihu very true riu mundu rume ugaga ndiragwo na hau andu ingi ni makurega ai mundu rume ugaga ndiragwo kihiko riganirwo niguo you must be told niguo hari athuri mathire kanitha mutungateria kirugamia athuri mundu uenda thagwo ni muka ukai mwena uyu maubirire ku yothe athuri othe aitigaraga athuri kamwe athuri kau ri kari na kihara ngakio ni mutungateri rugama wiri andu ni atia wikaga ukaga gwathwo ni mukaguo koka gatia thagwo karugamire gakeinaina gakiuga mutungateri niyo na haha njikarite ni mutumia wanga urira ritho gwa njira ngerie kumera menye kuria ngoinuka tondu yathija gutiri mundu utathagwo riu arathirwo kanitha ona kaba yangi ndajita Taka kuria SYMO tondu you are a family man and I know you love your wife niguo kongi okondo ondo ke tondu ndu ni ukaga ri obaneri ugienda mamu wanyu amenye kana mukagu amenye kaba mami amenye niki ai mutumia amenye kawa kindwara ku ungiona mundu rume utaretigira muka niguo yani ndaikaraga ta kibaki weke bakiarugamira muthenya mwe akiuga I have only one wife niguo tigwetigira that man was sharp niguo
Ucio niguo witagwo ugi. Niguo. Ugi ndakwirire ni balance ya kiria gitugiru na kiria githi muno. Na njira huthu ugi ni sensor. Ya guteithia ru ni ruthingo ndikugutha. Niguo. When you have wisdom you have the sensor of life. Niguo. Riu muthuri ucio ni mugi na andu angi matua ni mundu kirimu. Mundu me careless utamakaga atia na no enja ngiri atwarire muka. Na komena kaitekaga ngano haha ukaigua mutumia yake njira ati muthuri wakwa okire na mutumia nyumba makinjira njehere uriri ngigua makionana ndĩ hau. Iyo ni nyamu. Iyo ni nyamu. Na gikorwo wina mundurume ogithemba ta kiu umeria narua. That is a beast. Niguo. Ndari ngerwa atangikugera. Because ironda iria tukoragwo nacio guku physical ni ihonaga with time. Niguo. But the emotional wound, emotional damage take time. Niguo. Eternity. Mundu athia ambirire na emotional wound. Niguo. And the worst thing is to inflict an emotional wound to you, to the person you love. Ati mundu athia ambirira wina kironda kiu. Ni kiuru brother. Emotional wound. Niguo. Na kuri andu gifted they gifted na kuhatia andu na kugudia andu. And therefore from the judgment that twaririo horo wayo niguo ni turoka thini wa Genesis chapter 4. Kaini arora akiona igongona riake ritinetikirika akiuraga muru wa nyina out of jealousy. Oiru ni kirathi kia mwisho tanatuika murogi na muragani. Ngai akirakara agitwira Kain ugutura ururaga. So the spirit of vagabond is a spirit of curse. Gutura ururaga, you don't settle. Gutura ururaga ucio nitwo ni ini. Riu kuma hau Ngai arikia gwikira judgment ya kurura wandering. Na kuria rume mithemba yo tourist husband. Omeciragia ni wira mari but they are tourists. All what they send is money. Okay. Wake no bia tumaga. It is quite sad. You are a sponsor. No bia tumaga. Na mbeca itingikuria family. Niguo. You know wira tiguo wakaga mucii. Mucii niguo wakaga wira. Mucii okay. Wira ndwakaga mucii. Mucii niguo wakaga wira. Wakaga wira. Wambe wake mucii wake wira. Ini. Ta riu nyumba no twari uhoro wayo ri. Ino wakora incomplete waka ri. Niguo. Na ndirenda riu wone nyumba ya muthuri wathie gutonya muturira wa mutumia. Wina ciana. Niguo. Na majaniriria na life. Iriria ene muthingi makenda ri ugeka atia we no rufu okirio gekira na ndirisha to nyumba mayo kama momore ukaumeria na kari otuite riu hau no hokoria kai guthiaga atia niguo ti uria guthiaga niwe wehingicire niguo ugitonya thiini wa nyumba ri muthingi ri ni amakire muthingi foundation ni kindu gia bata very very important maundu ma mothe tureka ri foundation is number 1 niguo we mutumia no wahika kundu kwahikitwo na ni mutumia worire uriri uria wathii gukoma ni uriri wa mutumia ucio worire. Okay. Na ni kigongona kiende ndwagirirwo ni gukoma ndwagirirwo mundu ucio agikorwo ni akwendete na ni arenda gukuhikia ni ari he thogora. Okay. Aguri uriri ungi ala yes hau agadiro this is an altar. Uriri wene ndungithii gukoma ni kigongona uriri tigiti na ni gukubundithia muno my son uriri tigiti uriri ni kigongona it is an altar. Niguo. Na nikio Waibrania 13 verse 4 irauga oiki ni uheo gitio ni andu othe na gitanda gitari githahie na aria matharagia Jehova na makahura umara Jehova ni aoka kumatwira. Coming to that point. Taru andu aria magithia gwikira maundu maya rumu-ini ici na cigituraga andu ri. Ici mundu athiaga aheanite kibande tari wira uroti ureria. Hau naho atia na uriri wakiwa ni kigongona ndwiri ni magongona macio mothe o attractaga mapepo macio mothe so not unless is necessary ndwagirwo kwimenyeria gatabia kau ga guthiaga nyumba cia gendi cio gendi okay you attract no ni kuri kundu gwigitio niguo ni kuri kundu gwigitio but still wana kuo gitonya ri become a prayerful person to thingo ni ire matu na maundu macio mothe ni mamukagiria niguo aikorwo gwi kihiko kana gwi gitanda gia kombirwo ni andu magitigana we wathi wako magitanda you receive that spirit haya yes nikio andu aingi matamenyaga ndumenyaga ugonderaga uguo niki there is a spirit of Leviathan he haria wanyiteirwo ni roho cio wanyokeo ya Leviathan andu ni aya a Thedekia na hau no mathire makirira nawe wathi wako maho ini you know uriku ni wetaga ki uriku wathire kuo kwagana ndwathiete kuo maundu ma Ngai koguo Ngai ndari ho inona
tondu haria wathi wina ngai you have your wife, you have your family na mwathi kuo you sanctify that place. Okay. Ngai agatonya ho na akamu protect. No haha wathi Kwagana. We wathi Kwagana. Roho ucio ugagutonya. You get that? Koguo maroho ma mathia makiohanaga na makigucanagia. It's like a magnet. Tawo hereido magnet ya kugucia mathina. Wahutia muhunjia. Ati uriri wathi Kwaganira ri. He Thedekia wariho. Eni. Na ndio thuire na magika giko. Eni. These are demons. They are demons. And that's why we should not even entertain kureanira na mundu wina Thedekia. Ginya kureanira. Ginya kureanira. You receive some people. Ungimenya eherera. Nĩ andũ arĩa moigaga atĩrĩrĩ Bibilia ĩgĩtũkanĩtie ona ũngĩkaigua mũndũ nĩ gĩtharia tiga kũrĩanĩra nake andũ makiugaga who are you to judge rĩu tondũ nĩ tũrorĩra ituĩro rĩa Ngai rĩ na of course twĩ thĩ ĩno tũtiraikara ozone layer rĩ Ngai nĩwe ũtũheaga discernment nĩguo na nĩkĩo no ũikaranie na mũndũ na mũndũ ũcio araria maũndũ ma Ngai ena ũngai mũingĩ mũno no ũkaigua roho waku nĩ ũramwamũka nĩguo tiwe wĩna thĩna if you discover God is communicating to you endi Ndio Saitani agĩũka kũrĩ we ndokaga ngoma ĩna hĩa mũgwanja okaga ehananĩtie na mũraika wothe ehorithĩtie ũguo ĩni ona gatumia gaka karoka kamũragũri gagĩũka gũkora Paulo karagĩũka getuĩte nĩ ka prophetess you are the servant of the most high God Paulo agĩkandicani agĩkera toka tuma haha kamũragũri nĩguo wĩra wa ithuri iria ciarĩ kũ toka hetwo wĩra karagũrage ũgĩthira nĩho Paulo anyitirwo agĩtwarwo kĩrĩa prison to nĩ athũkia biacara yene nĩguo but she was a diviner na ona Simeon agĩtũmanĩte akauga enderio mahinya macio nĩgetha aragũragĩre andũ Simeon watũmanĩte uga mahinya macio no nyende no ti Simeon ũyũ warĩ ũrĩko ũyũ wategaga kĩrĩa no he Simeon warĩ kũu ũndũ wetagwo na andũ aingĩ arĩa metagwo Simeon rĩ ndikaga nĩ gũgũbatithia ndĩkũbatithia matirĩ ka history kega tondũ Simeon wa mbere rĩ arakarire no yakwa ti Simeon yakwa nĩ Simon nĩkĩo ũhĩgĩte rĩu Simeon rĩ ambire gũtinangia mĩting'o ya ng'ombe arĩ marakara agatinangia mĩting'o ya ithe Jakubu no akũrakara na Simeon no we ũrera ihĩ ciao marĩpu makĩrĩpu Simeon ti mũndũ ndereka history na woka kĩrĩkanĩro kĩerũ no we wĩna ũthimbu arakuwa mũtharaba banga tigo ũyũ heru ũngĩ wa kuma kũrĩa mũkureto wakuire mũtharaba na ti atĩ nĩwe warĩ na hinya no umĩte na ũgĩcagi arĩ ithe wa Rufus na Alexandria ũyũ ayo kĩimba ona Jesu tigo si ũcio nake nĩ ũngĩ ũcio nĩ Joseph kĩarĩ gĩtonga kĩarĩ gĩtang'a ũyũ wamũteithia mũtharaba na ndagĩtarĩ ndaiguire akiuga atĩ mũthurĩri ũrĩa mwega wagĩrĩirwo gũthurio kwandĩka rĩtwa Joseph ũngĩkorwo wĩ healthy Joseph ũtarĩ healthy ũthuragia Wambũgũ ũcio ndagĩtarĩ nake nĩ athiĩra kũu ngĩhota atĩa gwĩka ũguo no nĩ rĩrĩ gũkania atumia arĩa marumaga athuri o nĩ wathuria agĩrĩirwo gwĩka atĩa mũtumia ũraruma mũthuri atĩ nĩ gũthuria hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũthuria wĩ gũthuria mũndũrũme no mwagĩrĩirwo gũthuria maita 15 per day per day yes 15 times mũtumia 16 ũguo nĩ agĩrĩirwo mũkĩre na rĩmwe na ndwagĩrĩirwo gwĩtigĩra atĩ tondũ wĩra no wathuria nĩguo wagĩrĩire nĩguo na mũkagu angĩkwĩra wĩ kĩhĩtia kũimba gũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ ũrakũruma kĩhĩ nĩ woni wake wagĩrĩirwo hinge mũrango time rĩrĩa gũtarĩ ciana ũikare nyũmba ta mũtungo mũndũre you make some statements rĩu mbara imwĩtirwagwo for example nĩ atumia aingĩ nĩ metaga athuri ndanaigua mũthuri etĩtwo tia kũimba ngĩmaka ndũgatinde ũkĩra andũ ngĩhinga matũ ũguo tondũ rĩu atĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũikare nyũmba ta mũtungo mũndũre o make statement mũtungo mũndũre we noi alafu ũikare thĩ alafu ũikara thĩ ona to wĩtie irio alafu wetia you make statement okwa kuonete ũtukũ amenye ndũkĩrĩ kĩhĩ ndũhatirwo ũndũ ũngĩ ũngĩmũpuruvĩra no rĩu matukũ ma nĩ kwega ndwĩrĩ aretua ndoĩ okay
kana kimunere thiti ya kurua tondu riu ri twi handu horu brother niguo riu irumi icire ni itumite arume maimbe no tutikorera ini this is an right note tondu turi atarani no nginya tukwetage maundu maundu mamwe ni kwirwo twiragwo kwanza taru ho wagweta ri ni takwira ndaiguire uguo na matu he muthuri uranjirire mutumia wake amucambagia kiuga ni athuragia ati ni athuragia ona hari ungiwiriga kunjuria kinjuria mutume ati mutumia wake ewe garura no guthuria athuragia riu areciria ni mumbe ukarigwa atiri kumbana na guthuria kurokanira sio nake ni mentality riu ni ta athuri angi no twitaga the slave husband maturaga mamonitaga atumia ao mutumia angithera ni mumbe niguo endaga ikare na giko ona thie kanitha ni okaga akamunungira ni ma akimurumithagia na mapasta nie he muthuri wahuriire thimu ndi kanitha haha kwa Ben ndetetwo ni pastor Muiruri riu mutumia ucio agiuka kanitha ni asavete thimu yakwa asavete pastor Sama Sama eraga ndo athietagwo Sama muthuri akiona ritwa Sama riria akioya thimu na mundurume uguthie thimu ya muka ena premature personality ateke premature personality okoya thimu ya muka guo gathie through rogo you have a problem ndwagirirwo it's not iyo thimu ti yaku ruraya no uthitwo guku nikuo gutari watho you have premature personality ingigweta na gikuyu no urire na ndikugweta gweta tu na gikuyu igwetekera ndi mukigu kari kuga atia we nigukwira tutari ja mitambo kafonge uga niguo twiki riu ri muthuri uyu ire thimu akihorira niwe netagwo Sama ngikimwira sindo twarikia kanitha he mutumia wi kuu wina furanange hanona ni wamuona imwira ni ndamona guku niki areka ngai agakuria uguo na ndui ni kuri arume ikaina we muhoreria atia ndui riu ri no kumucokeria ni tangi gucokeria icio riu ni gutigana nake but very sad mutumia ucio atesaga uguo ri umuthia Canada they na choice the family member just took their daughter na makimutwara kundu riu muthuri ucio riu no ukamurora ukamuiguira tha niguo we na wona atumia amwe in fact atumia amwe ni mahitukagira ruo ni ma tondu you landed into a beast moko-ini ma muragani ma nyamu ya biu niguo and I feel bad tondu ndeitha wa ciana in fact I have God has blessed me with good daughters niguo ndigienda mundu gatecera mwana wakwa ndigienda ni uru muno niguo I would not ni ma na ndimathomithagia ngimenyaga ndiraamathomithia nigetha makagia na thuriega niguo and the way I treat their mother they actually admire they tell me no mende gukagia na muthuri tani ati kwigathirira ndiregathiriria I know I have tried na to nihitukiire abusive life I have always prayed to God ni wanjirire maisha maria wahitukiire niguo kironda kiu nikiahonire I would not want to wound another person niguo na koguo judgment iri yari ni ecokera ya kuingatwo mucie then we come to Genesis chapter 5 niguo 5 basically radio horo wa waganu andu mekire nginya magikoma na araika niguo magiciara imundu ihana marimu vampires no that niguo na ngai akirakara muno iguru na Genesis chapter 6 ngai akiuga ciigana niguo it's like you go to a hospital wona mundu murwaru uitikite biu na ni umui ukarikana ngai akiuga I regret why I created man ngai akirira niki gatumirio be mundu niguo the man became wicked as they were multiplying Genesis 6:1 ekauga atiriri ngai agikira itwiro ria gikuo na kiuga mundu ndarituraga miaka mingi niguo Amethusela maturire miaka 1 day to get to 1000 years niguo and ngai akiuga mundu arikaraga miaka 120 miaka 120 ici 70 ndui kuri andu marutaga ni miaka ya Daudi kuringana na waganu wake ya Daudi by the way ni kuringana na waganu wake no riu miaka ya ngai ri ni 120 okay Genesis 6:1 so itwiro ria gikuo kiingira niguo andu matiakuaga tigo yo woragirwo niguo God had designed people to live
Niguo. Gutari gikuo. Niguo. No ni undu wa mehia, and actually when you read in Romans says 5 yugaga ni undu wa Adamu wa mbere gikuo ni giokire. Adamu wa keri akirehe muoyo. Na kuma hau twathi Genesis 7. Niho Ngai ararehe another generation. Niguo. Ya Nuhu. Okay. Generation yeno Nuhu agigethaitha andu make thavina. Thavina is a type and shadow of salvation. Niguo. And marikia gwaka thavina ri Nuhu magigitonya mari 6 family members. Niguo. Na undu ucio ikorwo wi wa bata muno. Honokio wa Ngai ukionekana. Niguo. Genesis 8:20 Nuhu akiruta igongona ni kuona wihokeku wa Ngai. Niguo. Rutire igongona rikihutia Ngai. When you raise an altar, you touch the heart of God. Mahoya tiogo andu aingi mendete kuhoerwo. You need to raise an altar for yourself. The altar that will contend for you. Contend ni gukurwirira. Gugutetera. Niguo. Na Genesis chapter 9, God appeared now. Verse 13. Akira Nuhu nake murehere ruri rwa mukungambura. The rainbow covenant. Niguo. And it's very powerful to understand what is rainbow covenant. Okay. Rainbow ikoragwo na marangi mugwanja. Niguo. Do you kana wathomete githomo kiria ndathomete twathomithagio Richard of York gain battle in vain? Yes. Did you remember that? Richard of York give birth. Gain battle in vain. You give birth in vain. Whatever. So long as you are able to know marangi macio rabatwaranaga. Tondu rangi ti rangi. Niguo. Rangi ni uri gitumi. Okay. Niye guikara haha nyone mundu wina rangi fulani ngukwira o ne candidate wa kuguruka. Atiki. Kwi marangi monanagia mundu ucio ni akaguruka. Mariendete yes. Ni ngukwira rangi uyu o no wa devil worship. Taru ndungi paint rangi waku bedroom wa black tora igira shrine. Bedroom. Bedroom ye ndendaga rangi hostile. Yendaga a romantic color. Okay. Nigetha iroto igoka. Oh. Yes. Kai. So we begin with red. Red ni kuga blood. Blood. Red wa traffic ni kuga danger. Stop. That means daimono na maroho maria mothe magutengeragia they are pursuing you. Mona rangi ucio ri nikoroga maroga maga. Then Richard of orange. Orange rangi wa ODM. Okay. Ni rangi wa success and fruitful. Success and fruitful. Okay. Orange. So when you see orange, you know you're going to succeed. Okay. Orange. Orange is this one. This is orange. Yes. You know? Richard of yellow. Yellow is sunlight. Okay. And you can see you have a yellow. Yellow in my shirt. Where's my producer? Yes. No black don't forget about that. Okay. Black nature. Okay. You know we have primary colors, secondary colors. Yes. Black is one of the primary colors, but yes. but we are talking of the rainbow covenant. Marangi maya mothe mena gitumi. Na netwagirwo kugia na revelation ya maundu maya. You remember I told you and I've been telling you about a big gnosis. A big gnosis is prompt, seasoned, relevant knowledge. Knowledge, yeah. It must be divine. Kugo no your revelation turaheado. Yeah, okay. All right? So a big gnosis. Yes. Togutura na knowledge ya wali nayo. Atragi no ragi. This is a revelation. Sunday school. So we are in yellow. Yellow iraria uhoro wali abega wa Ngai. Abega wa Ngai. And lies. Yes. We have success. Orange. Yes. Yellow. We have sunlight. Sunrise. Yes. Green. Na waga sunlight urwaraga ricket. By the way. This brings vitamin D in your life. Okay. Even spiritually. That's how it is. Now we come to green. Green Today. We have green here. Green today. Na deraruta na marori maya you know biblically. You know in the biblical way. Todo githogo means something different. Okay. If somebody tells you are green, akwira maundu ma andro anyitanithania we. Somebody tells you are blue, mundu ucio arakwira atia? We moharu, my man is blue, nikuboeka. The English, oh, okay. Green de kuga were, you are not so orientated. So green, biblically, Bible.
stand for a sign for go ahead. Sign for go ahead. Traffic ile ungiona green ikwiraga it's time to go ahead. Niguo. Green stand for plenty, for thee. Okay. Joel igire 26 nega mukairio muri yage mukahona getha mukumia Ngai. So that's the green color. Green color. From green we come to blue. Blue. We have blue here. Blue is authority. Allah. Blue, yes. Blue stand for water. Water. Blue stand for sky. Na nä ngwandä marangi maya handå na nä ngå hope mwä rore nä å randä wandä handå å guo. It is very important. It is very important. But I know this knowledge nä gå teithia andå niguo. So when you see blue umenyaga kwina authority. Nikio wonaga kwa borithi gutiaga rangi wa blue because there is authority. Okay. Uguo no mara understand kire. It's a spiritual thing. Okay. Ungiona mutumia wendete kwihumba nguo cia blue ni ari o leadership thiini wake. There is leadership in you. Serious? Yes. Blue stand for deity. Ni rangi wa iguru muno. It shows heavenly connection. Serious? Yes. Na riri. He muthuri tukaga nake haha na ni njuri umwe witagwo Rucoi. Anjirire ngubie kiraga mucio twendiaga kara blue. Na neregire kundariria. Iyo ni authority. Ni authority. Ndiona kira bageke wihumbite kina meaning. White stand for we ndungata. You're a servant. Na wona mukuri ni wihumbite red ri. Ukamenyaga na umundu muingi muno no wa gutambirike mukiboko. No Nginya bara. Bara ni ukuhura. Thiini wa umundu. Kwina bara and you see these colors. Twatigia maiga na getha ngutaririo ndu cio. Twathie red, orange, yellow, green, yes, blue. So we come to which color? Indigo. Indigo is a color for night dreams. Okay. It's a romantic color, a babyish color. Oguo indigo no mehake. No mehake. Indigo ikoragwo kind of purple kana ni. Kiruta kiu. The purple, indigo and violet is something ne karagi kehoke na obabish. Okay. It talks about dreams. Okay. It's not hostile to the eyes. Okay. Then there is the purple. Purple stand for loyalty. We hoke ku. Okay. It is also color for a new dawn. Okay. A new beginning. So when ugioma rangi maya mothe wikire spectrum kindu kirathiguka you rotate them ugayaga white. Ugayaga wonaga rangi wa white. Okay. White stand for unity, peace and holiness without which no one will see God. Okay. So really marangi macio wamenya and the marangi maya ne macokeretwo thiini wa New Testament because Matthew irugamagirwo ni rangi wa purple. Kigongona giothe kiria andu makaga tondu andu angi matiui mekiraga itambaya tu mekire fogothari niguo giria giatukanire. We are talking of purple. Mariko ni rangi wa white. The book of Luke ni rangi mutune tondu waragia uhoro wa umundu thiini wa Jesu. Then ibuku ria Injiri ya Johana ni blue. Which is the deity of God in Jesus. O Ngai uria wari thiini wa Jesu. Na nikio wonaga ni ibuku ria ragi uhoro wa eagle. Jesus, the figuration and all that. Koguo the tabernacle kana gitamba gia kanitha kiria twikiraga haria mbere marangi maya magirwo kwapia. Ona maga kufuatana they should appear. Nigetha mundu wothe wi roho-ini akamenya this is representing this. Okuo ri. Aya ugikira gitambaya kikiragwo haria mbere kanitha-ini ri. To kindu giothe ugirire na kuanganirire gitambaya gitune. Riu he kigongona ungikira kanitha ucio hana wa ujakoya tondu na ujakoya niwe marangi mao no ngirora uguo ni ukumenya. Maroon. Riu marangi macio tutire namo. Ngionaga andu aingi mekirite maroon. Ni kurigwo. They were just confused. Tirangi wothe to ni attractive. Haya carpet tondu ndu ingi mahuthagira red. Red do irugamagirira ni danger and still like you know thiini wa thi no ri ni authority ni onanagia ni gitio kihitukira red carpet. Leo ataru kanitha ukore mundu ekirite mugeka mutu ndiri na thina tondu turari uhoro wa thakame turari uhoro wa umundu but the main purpose ya kufundithia uhoro wa rainbow covenant because kuri covenant ithatu Bible ine the rainbow covenant, the salt covenant and the blood covenant. So the Old Testament hindi anu Ngai agitonya andu in a rainbow covenant and
even today is valid. Mukogabura. So no wagirirwo kurathira muturire waku utonye thiini wa Rainbow Covenant nigetha huho na gikuo kiria gikufuatite kirugame. Okay. And I declare this as anointed man, kuri andu aria cover as a spiritual father, I decree the Rainbow Covenant over their life. Ati gutiri huhokanio kana spell cia generation ciagirwo kumarumirira. Niguo. The man with authority no wagirwo ko declare the Rainbow Covenant over your life. Niguo. Tondu riria wona rainbow, what comes into your mind? Gutikura. Odo ungi ukaririkana the grace of God. Wihoke kuwa Ngai. Okay. So that is the purpose of the rainbow. So Genesis 9 verse 13, Ngai akiuga ekira rainbow as a sign. Kuri Nuhu na generation iria igoka, we are included. Okay. All right? Riu kumania na hau ri ugithie guo ginya 10 ni ruciaro rungiru rwanjia guka. Andu aria metagwo Enoch magitwarana Ngai mationekire, they became faithful. And we see those kind of saints. Then ne turoka riu history ya njorua ya witikio Ngai akirehe another generation. Na agitua ucio niwe our father of faith, Abraham. Niguo kiuma kwao Ngai akimuseto. Aria mari mbere ya Abraham. Maendi. Okay. Riu yo generation yegi ya Nuhu. Because they are about 7 dispensation in the Bible. Dispensation ya mbere creation. Enwege ne dispensation ya hidi ya flood kana Nuhu. Dispensation ya enwege dispensation ne kibaraka. Okay. Which took 2000. Any dispensation in the Bible yo ega miaka 2000. So we are closing to 6000 now. Okay, twakinya ngirigire iyo ni ngirahituka riu actually haria turi dispensation ni ya judgment ni ho gwenda gukurehe. Because after the creation tugitonya hede ya Nuhu, then from Nuhu tugiuka Abraham, from Abraham tugiuka hede ya watho na niguo hede ya mutha. Riu kuma hede ya watho we are in the 5th dispensation, which is what? Grace. Okay. 5 stand for grace. Okay. Kuma grace to the yaga 6. 6 in namba ya mundu. That is a prophetic uhoro wa namba ya 666. Ndukagura utari na sign iriku. From namba ya mundu gukorwo ni araru na nikio na kwina mubango wa world order. New world order. New world order. The world has become a global village today. Riu niyo turathi riu kana niyo turi. Inyitanite wega muno because the grace and judgment are very close. Namba ya mundu then 7 is grace. Riu horo cio no wahingwo. Ino riu ri ya 6 ri iguthie miaka igana? 2000. Miaka ngiri. No riu uririkane mathabu ma Ngai matithiaga uguo. Because mwaka ngiri imwe no ta muthenya uyu. Umwe. Na muthenya umwe no ta miaka ngiri imwe. But going to what Bible dispensation ihana, every 2000 there is a very profound thing that happened in the world. Undu wa mwanya muno wikikaga thiini wa thi after every 2000. No anyita. Riu kuma Jesu aciarwo 2000 is over. Na Jesu okire akirehe dispensation ya grace. Akiruta andu kuri watho tondu watho ndwahonokagia. Watho ni uragaga na gutwira. The letter word judges and kill. Watho ni uragaga. But grace irehaga muoyo. That's why ngoretwo ngiuga grace stand for God riches at Christ's expense. All right? Na undekere kwaria githungu muno ni ndiramenya acirika itu aingi ni athungu ni akuga Jesu ni aturutire kuri watho tukuga ati watho no wathirire aca kwa Ngai ni kuri watho but grace is above law. Okay. Watho wi iguru wa grace utugi wi iguru wa watho niguo riu judgment icio ciothe tukiaria uhoro wacio ri na ria ya kana he handu turugire hanini chapter 4 of Genesis verse 9 niguo ni uraigua thakame tiri-ini ni iraririra Ngai koguo kuri family ituraga ifuatagwo ni judgment ya guita thakame itari na ihitia. Okay. That's why brought yothe aire tumarutaga mahu when you land somewhere na ni uramenya iritu acio ne meito ne akuruta mahu then wa brought yo kokigia judgment you'll be affected. Okay. You'll be affected, adversely affected. Yes, that's what they say. That's what they say. Nuhu kana in Genesis 19 Ngai akirehe judgment ya mwaki gucina Sodoma na Gomora. He never spared on twana twangenge turia twariko. That's how terrible it is kurianira na ku fellowship na guikania na andu atendi.
judgment yokaga muninaga inyuothe itura ria kunuhwo wagirirwo guikara wihugite ungituiria kiria giatumire Surai Dam yune ungimaka muno spiritually ungimaka muno gatura kau kari kanene ne hujitie na waganu wari iguru muno andu magithie kuruta wira kuria mathiaga andu mathiaga kwene tondu na kwena history ngeigua kuria atumia makorirwo haria ari akwiriire ariganetie na muthuri kuria athiete gucera atiki yes there are things that people don't talk blame your deunirio it's not a coincidence it's not an accident it's not an incident ne hari itwiro rekinyaga Ngai akuga enough is enough na ne hari itura Ngai agirinina that's why ona hari oraikara when you see the men of God and women of God ira Ngai ni thank you because ndio ma intercede ga ni ro baitura ririko no ngithie handu wone tanu tondu thiku ici ni tukiugera kuhana ri ni riu mitambo down yokire ni tumenyaga maundu maingi ungithie handu wone hena waganu ni thama ora narua you need to know ona watonya itura wagura mugunda haga ku develop umenya wina thina nawe wagirirwo impact yaku watonya hau hagie value ni undu wiho to wi mundu wa Ngai hallelujah riu we wira-ini kuria uraruta ona kuo there has to be change na wina roho wa Ngai ni kuri sigido iriokaga you know ndakubudithia marangi maya tondu SYMO ni urithia kundu uhingite maitho guo na tiko urahoya Ngai akarehe screen agakuonia blue ukamenya haha hena kunyitiranio heavenly connection riu na ndakimenya ona ngigura nguo itare ngigura marangi o uguo asa nduriguraga tondu ndurabatara kumenya u ni Mujamaika kurora uria humbite visa Jamaica itari na producer t-shirt ire kirete riu iyo irendia guoya no aratuthikiriria he mafiga mangi utagirirwo gwikiraga you need to be very careful na ni tukwenda tubundithia andu bisha to bisha riria wona mundu acurite mabica ma Undertaker na Yokozuna nyumba tene magemio they will attract some kind of demons he mundu anjirire atiriri riu ngikorwo wina mucongo wa kindu ta njogu riria hihi urakuma maroho mathia makaharuka kuu ni andu ne mekwenda mamenya we need to be very sensitive of course tutingeikara in an island tondu na tametokeria turagura tau ne ndorete ona ngari yaku ena handu ha gwakeria thigara na nĩ njũndũ gucagia thigara rĩu nĩ ũhũthĩre mũtwe ũmenye hau nĩ ha gũcanji thimũ ĩni nĩguo tondũ nĩ ũrona ngari ĩthondeketwo tũthondekagĩrwo Japan ĩna handũ ha gwĩkĩra ndarama acha kana Bible na ngani rĩa ngathondeka yakwa nĩ ngathondeka handũ ta hau rĩu rĩ tuma rĩrĩ tuma haha judgment ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ thakame ĩyo ĩrarĩra akorwo nĩ gwaitĩtwo an innocent blood yes family ni yanyu na niho hatoka tuga atiriri aikorwo nyumba ĩrĩa wikaraga airĩtu kũu nĩ marutaga mahu mũno wĩna judgment live alone level ya kuruta ya gũita thakame angĩkorwo mami wanyu nĩ akũbangĩire gũkũruta akenyua dawa by God grace Ngai agĩteithia ũkĩaga kũhuma no mamu wanyu nĩ endaga ume there is judgment in your life ũciaragwo ũgakoraga gĩkuũ nĩ kĩragũcema mũno what yes baba wanyu nĩ akũregire wĩ thĩinĩ wa nda ya nyũkwa rejection ĩyo nĩ yanjagĩrĩria kwĩ manifest na ndanaigua ũguo yes I have nĩ ngoretwo ngĩshare several stories yes ukaigua mundu atũrĩte na rejection no kauga atĩrĩrĩ niĩ mami witũ rĩ atigirwo nĩ baba nĩ ũndũ wakwa nake mami akĩndiga na kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga ndathi wĩra kũrĩa njikaga rejection ya bagi na nĩ maana it is very true very true nikirona we need to be very careful tondu twina aciari amwe makoragwo na ũthegere thegere nĩ kanyamu keho gathuragĩria njũkĩ nĩgetha karĩe ũkĩ ũhana tia gas na korwo twĩna tũthegere tũingĩ ndĩroragia nĩtuo tũngĩkomborwo tũthiĩ street-inĩ andũ makĩandamana tũthurie ona mũrũthi ũkaga gũkanungĩra ũkora thirikari ndĩgĩtũgĩre gĩthaka tondũ tũkĩrĩ o kuo ĩtũite hau na rori nĩ mũru ũthuri ũcio rĩu aciari aya mena nuksi na mena iyũndũ nĩ makoragwo makĩenda gũtigĩra andũ ao irumi nĩguo tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo ona we nduma na thĩna you are so innocent na nĩkĩo I would say this ũngĩmenya mami wanyu nĩ ategĩtarania kana baba wanyu nĩ arathũra maĩ makaihũra gĩkombe to nginya ũmũrehe ũmũteithĩrie gwaku nĩ kuga atĩa gũthũra maĩ gĩkombe nĩ ategĩtarania memory nĩ yathiĩ nĩ yora na rĩmwe Ngai nĩ athicaga gũtunya andũ amwe memory matikarume ciana ta ũrĩa atunyire Zakaria atunyirwo gĩtarania nĩ ũrĩa wahingirwo kanua ĩni mũraika aroka karatha kauga kũu nĩ egũciara mũndũ ũrĩa ũgũthondeka njĩra ya Jesũ Johana Mũbatithania
akioneka ni eko doubt niguo ahingirwo riria Johana aciarirwo undu riria wekekire Elizabeth yakiohanda niguo ahingũrirwo haleluya amen ngai arohura andu aria mange kugeka gitarania marohurwo tuma matikahote kwaria matikakurume amen he wandu makinyaga level ukona nginya ni aremira nima akoyaga mai agakwira ndukirie ati mwena ke hau muciari waku kana ni atikinyite that level nake ucio ndagithi muno ndu ni njui maundu maingi akwenda nduki ni ukuria that is a level you should avoid niguo andu aingi ni mahitukagira ruo ukona mundu ucio arehire thina biu arenda irio ciaku na ndari mundu ungi arenda no we it is so dangerous niguo au ni njui nima nona niguo na kaingi atumia aria makoragwo mahikite kundu ni magwagira mutino muru kana rimwe makakorwo mena munyaka niguo tondu angikwerekera akumene augaga niwe uramuroga na katwara mbegu iyo ugacamba biu nima twi hamwe niguo riu ri itwira riri ni ritonyaga thini wa family ta mutumia ungi so sick niguo gitanda atigitie hanini gukua niguo ndegu thi gucererwo na ni kuri andu twagirwo ku avoid guceragira thibitari there are people you should avoid niguo andu agita mataruta riu mwari ri oka akimwira uyu ni muciare niguo mwari ni aciarite agaciara riu uyu nyina niguo riu arakimurehe tondu macukuru ri geithia cucu neve nie kiria ngwenda ri no cuka no uretia cuka ona ndauma uriri riu muiritu ri ndakiri cukuru oe cuka niki ndoi no ngekugura ndakugura haria thia ciara ri mwana ndakaria na nikio ndirauga andu marathiru na tuge nguria tari mutungatiri etio cuka aigino eciria no kaundu kanini ona tiko igino athi ariganirwo hihi ndoi ni kuga ati ndoi na ariganirwo tiga ngai amuteithirie ohige na nyina ohige amuteithie tariu nie muthee uria uhega mutumia atanahuruka ri akenjitirie kihembe kia uki wendathenekiri ate no ni ndona go ni guthia rathi ndathire marigati nie ndio kihembe kia uki niki ni uki utari mukamure ngirehe uyu umete kiri-ini niguo nyamurengeti haya itaru for instance churia tiriri ikondo turire indo icio riu ri ni agukunuhira ciana urege gutwara tariu tuge atiriri tariu rege mundu ni athia tuge ni uthia ukaracia kukira uracio rutigithiraga no hari hagikinyaga riu ugatuika no wa guta gutinia kende na kinaki rege muthuri ucio akwira atiriri no gakirehe gaburi turianire gaburi ko no tuge rege no muhaka SYMO otakua ri ni athiaga ugeni niguo na mundu ndagekaga ta muti unyite ciugo cio ndakwira mundu ndagekaga atia ndagekaga ta muti ni uru kuhuthia haya ru kiuria ni riri ciugo cio augire ri muoyo agitie indo icio ri ungiaga kwira ndura ri ni igakuria haya njuria tiriri bishop na ndio wega muno tondu Ngai ni akuhete ugi wa kumenya uhoro wigie maandiko na maundu maya makiria ni ndareka gutwara nie na kana tugereke heane example tuge na taguka ringi guka ni atetio mburi akirega gutwara baba ndoi na akiona akenda atwarire kaundu kau no gabuate wega rumureka atia na mutuika kwi mburi yete riu nikio andu mendaga magetha na ruto ni kuri thata nyingi cio horo wa mari na ningi andu ni mohigire magitua ni moy matiendaga kuria kirira niguo ni wega kuragia ona ruru ruracio turathi kuracia tondu wagia mbia it is very dangerous niguo tondu muiritu aguragwo kuringana na uria nyina agurirwo niguo aikorwo nyina ndaguritwo kiura atwara aria wa matwarira maria kiagararu na kiagararu itwiro ni guciaraga igugwe cia andu thiini wa family niguo andu mena ng'ano very strange akorwo ti nyina wahuthagira ndawa okoti bangi ni ndawa cia thibitari mwana ucio agiciarwa hana uguo waroro kona nduramenya niki niguo no ni kuri migambo na yundu ci thiini wa family na nikio ni wega ona turi ya kristiano kubundithia andu ti macoke kuria maumire ndumaini no ni kuri maundu ona ungienda ndungiurira niguo ona tuike muthungu na wigarure unywe ndawa weruhe
wina kuria umite kwani niguo na andu mariagwo ni maroho makwani kirathimo giaku gikoragwo githini wa thakame ya ndwani niguo tariu nie mami ri nguhe example kuthuri mami ndahikite na no twaciarirwo niguo koguo mami anderire a single mother niguo mutumia wa muthemba tocio ri utari wa ndwara akanyonio niwe baba ri kwao kuhandwa ithigiri ndaguragwo okay ndungigura na andu ni marahingicwo titaguragwo ndungiraciria mundu tocio ocio kiria gira ni kirathimo okay no korwo kana heo wako agatwara kindu mburi ya wako ino wona maundu ta macio fika no ranyita githu ndiranyita na ni wega kumenya maundu maya no kungikorwo kwi muthuri wathire akihanda ithigi agikua kana magitigana ruracio rwagirirwo mundu ucio muiritu ucio aracirio rwirwothe na andu ni makoragwo na thina family ni iri mathina nduma biu nduma ugakora nginya muthuri ni arauga we ni aracitie nake mutumia arauga gutiracitio nie SYMO ngukwira ma turagurire cucu hindi no ya covid my only uncle otigarite wa muru gutiaga wa muru tukiaria na kihe uhoro wa Wanjiru na ndatwiria Wanjiru ciothe uraithiete ngimwira cucu tondu etagwo Wanjiru ri ni twaturirie kana anaracerio okay uguo ri hau he handu ndanyita na ona no acokia kiuria wega yakwa wega twiria pay the price ask twi hamwe niguo na cucu akuire 84 nie nduitwo muthuri wake murage ona kuhanda ithigi ona mwate na harika guka ndatwarite uguo na kwite ni ugwika uguo ugwika uguo uhingurire ciana icio ciothe nikio gukora ciana iria ciothe cietagwo ritwa riu riocio citatwarirwo ihikaga igacoka mucii ciaga gucoka ikahikiririo okay you see that igaturendi keho riu giki ni kirumi gutangigia mundu ahinguke arihe thogora and you know something else SYMO riria ndokire na riciria riu tondu maundu mangi ti mahoya ati twihinge kuria na niguo ngwenda gukuria atiriri undu ucio ndukuwihingira no thiwe kwenda ngoma ingi itingatagwo na mahoya ni wiki uguo reka kau ndungindehere mundu murevi unjire nguhoere ucio o kana mundu mukigu Bible yugite mundu kirimu wagirwo kumuhura iboko igana rimwe ndugakiria hau kirimu giti taragwo gigugo twathu iboko igana rimwe 100 no gikuria ciuria nditu wake ura ni gikuhiga niguo ndiuga ati ungiuga ati ni gwitara ri mukuhitania na gikumene riu maundu mangi andu matuaga maga specializing niguo na bangi makademonize ati tariu wewerwo tware mwate na harika uratua ni ngomba wakorire maundu macio magiko riu wahonoka wahota guthioma ri wamenya ni ngomba you know you are sick na ni no njuge na de bishop wathoma kanitha reke kanitha tike guthoma ni uri kwanyu nyumba na rika itiumagwo na ruracio nduriritwa ringi ungiruhe no ta kunjira mari ti mai uge mati mai matige gwitwo mai ndutige kumetaga mai riu riu ni kuri andu marahonoka kihonoko kiho ona tukiaria ndeto cia kuracia marona ni kwihia turehia omoe kuhunjia horo wa taithi na muhothi na guthioma no cio ni thina munene uguo my good brother no uturi uhuraga ndara matorathira nji kwa Ngai no tura wi mukonoi to wina thire wene no ndiruga makarihe thiri wa ngomi andu aria mena thina mena ituiro ni ara matunyanite niguo no tunyanite tondu murana mundu tue murana hiti murana mundu angiurana mundu ni akoneka no hiti ona kahindi ni kone gothe nginya mahindi ndu kana ni hiti kuri kana kiri tugutwiria ni hiti cirora thandu niguo riu muiritu aguragwo na nikio ndirakwira turanyitanire na mama niguo tondu mama ni muhonoku na ni anjiguite I thank God for that na ni arorete akona ndi murathime akandia niguo Saturday ona mami akihuruka ri niwe nie ni andutagira taithi niguo mami akinjira maundu maya waragia
tutiheagwo gwitũ nĩwe ndĩrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo ta makanjũragia ndĩna ngiri ithatũ ndĩratũma kĩ 300 no ndĩcoka ndĩmũcokerie no nĩ aruta tithe nĩ kũnjĩhoka nĩguo. and I want to say this, it's a lot of transformation Ngai ekĩire mũciĩ witũ nĩguo. mama wa Ndũĩ Ngai aromũtũria na mũrathime twanjĩrĩria process yo kwagĩire opposition tondũ kũrĩ ndaimono itarenda tũgekio ũguo ithuĩ tũrathimwo na opposition ici nĩ rĩrĩ matikwenda kũruta twakinyire handũ tũkiuga hĩ ũkani reke twĩrutĩre nĩguo. and you know it costed us very little twagũrire ndegwa tũkĩgũra mwate na harika tũgĩtwara indo icio thimũ-inĩ yakwa nĩguo. Rĩu we nĩwe ũratwara na twathiĩ na mama twathiĩ gatũndũ twaneana indo icio rĩ tũgĩcoka kũiguo na kũu twatwara Onawe matiatwarĩte nĩ ciumaga ũthoni-inĩ igathiĩ ũthoni-inĩ nĩkĩo wonaga bamĩrĩ matũra na thĩna yes nĩ mathũkũmaga no matiramenya thĩna kũrĩa waumire nĩguo. mũndũ erũraya yes wĩna mĩeke mĩhingũku no mbeca ciaku na ndũramenya kĩrĩa ũreka na mũndũ ũcio tũraga kanitha ahoyaga atũraga arutaga magongona nĩ kũhenio mahoya matingĩgũteithia brother he handũ ũrabatara kũgĩa na mũtwe he handũ ũrabatara think outside the box ndũngĩhoya mũciĩ gwaku nyũmba yakuo mahoya no ndũngĩtũra tu ũhoyaga he maũndũ ma mahoya na maũndũ tarĩu ma mataro ta maya tũrateithia andũ because I believe andũ arĩa mahingĩtwo thĩinĩ wa ũrimũ mahoyagĩrwo makĩgaragaragio ti kũgaragario ũrabatara kũgaragario wanyita he handũ mũtungatĩri atangĩgũkinyia nĩguo ũtangĩgĩra ũhoti kuma kũrĩ andũ anyu he handũ mũciari waku nake atangĩgũkinyia ũtangĩgĩa na mũhunjia a spiritual father akũhingũrĩre njĩra this is the order o mũndũ nĩ ahetwo mandate yake na he handũ niĩ itangĩkĩra na nĩkĩo na ngĩnyitithania ndioyaga mũirĩtu na mwanake ngeoera ũguo ngamanyitithania nĩ kũneoneagwo nĩ aciari makauma moko-inĩ mao ngoya makanjĩhokera ngamanyitithania na ngakĩmarathima no nĩ already marathimĩtwo nĩ aciari nao rĩrĩa twakire igongona rĩu rĩ nĩguo ngĩũkĩra rĩu na maguta ngĩarĩria andũ arĩa othe metagwo Wanjirũ gũtirĩ ũkahikahikũkwo nĩ njiarĩte nginya Wanjirũ one of my twins is called Wanjirũ nĩkĩo ndĩrarĩha thogora nĩguo rĩu nĩ wamarĩria rĩu wĩta mũtungatĩri thutha wa kũrĩha legal ground yothe nĩ twakanja ya thirĩ because kũrĩ mathirĩ matangĩrĩhwo mahoya matingĩhota nĩguo. Do you know what mũndũ wanyu angĩnyitwo rĩ nĩ ũgũthiĩ mũigĩre bodi nĩguo wetio mũgũnda ũheane title deed ona logbook ya ngari no andũ aingĩ rĩ ũngĩmete indo icio ũmahoere rĩ marute bodi matingĩtĩkĩra na nĩ muohe mũndũ ũcio nĩ muohe nĩguo mũndũ wanyu nĩ mũrevi ohirwo nĩ njohi you understand this nĩguo tondũ na njohi ciro handũ rĩ njarie ũrĩa kũrĩ rĩ njohi ngĩitirwo handũ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ magongona manyu mwarutire na njohi. Now I was coming to that point. Njohi bibirikari irehaga kĩrumi kĩa nduma. What? Njohi ĩtagwo njohi na amwe magaikĩrio ũtumumu muka nginya mũgaciara njohi wa njohi mũnyua mũkundi karĩo na yendagĩrio andũ arĩa marakua thimo ngĩthoma thimo that one enderia njohi andũ arĩa marakua na mĩkũnũi mariganwo nĩ thĩna wao. Njohi ndĩnyuagwo nĩ athamaki no gũkĩrĩ ahunjia maugaga atĩ tarini ti call rĩu rĩ Ngai ndangĩrwa standard yake accommodate ũrimũ wa andũ gĩkĩro kĩa Ngai nĩ Ngai na makauga acio manyuaga atĩrĩrĩ Bishop kũnyua nyingĩ nĩguo ũru. Aca thumu nĩ thumu brother ndũngĩnyua teka thumu kanini. Aca bundithĩtio nyoka nĩ rũmanaga ndũngĩnjĩra kanyoka kanini gatira affect so thahu ũcio nĩguo andũ meige nĩ ciana cia rikabu nĩ ciakanĩtio kũnyua njohi na mũndũ ũgwĩtwo Samson agĩciarwo thĩinĩ wa Judges atirĩrĩ bũrũri chapter 5 na arĩ Mũnazareni na akĩrwo ndakananyue kĩndũ kĩgagatu ta divei kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũ. Rĩu na ithuĩ tũrĩ Nazareti twahonoka rĩ nĩ kũrĩ condition maũndũ ma ndirarĩria andũ othe kũrarĩria ahonoki kũrĩ andũ matoĩ ona ti mũgiro na ti kanini agĩrwo kũnyua yothe nyua biũ ũkome mũtaro wĩinamĩrio. But as long as I'm telling you thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ nĩguo mũndũ wothe mũrevi ona agĩkũhikia
we wina thina ukihikira murevi wi muguruki to guthi kundu muguthie ugikimuhera acenjie migunda ndungihota migunda ri ndiaturagwo ni ariu njohi ndiaturaga na ni mugikura ugo guo niguo wanyita riu ino yarehwo thoni-ini ati ona ihuri kirihwo rirarihwo na njohi ri ni kuoha ugacoka ukerwo nyue ukarathimwo gutiri kurathima na giko ndungioya thumu urathimia andu naguo ati ndukanyue ona ni kunyua gwikire kanua umaitirie. There is a lot of hypocrisy in this and coded things cia kuoha andu na kuoha family na koguo kuri andu turabatara ni maraciria magika maundu macio no tondu igongona riri marutĩirwo ni mundu akimaikia na akimoha akimanaga they need to be delivered maririo ni mundu kiugo kia Ngai because it is the word of God that set people free na Ngai ndaguithagia God will never compromise mundu wothe muhunjia wothe ura compromise there is the judgment of God ndikana turario horo wa kirumi na ndungioya mundu tondu mundu ucio ni muhutu umuhe mai ugage ni muhutu umuhe mai you can't do that. What is defiled uthamaki-ini wa Ngai kiria Ngai aregete ni turege niguo twi hamwe now no riu ndiraria maundu maya tondu gwikirira na ni kuri maundu very godly and very very good ni njirega kuoya pastor tugithie thubukia he nyungu oragite na ni ahituka acucu wao twathire tukimiriha yes hau he mahitia mariko kugura nyungu na guthii kuriha hatire mahitia no hatire mahitia guthii ukerwo mwate na harikari na ni mburi ri mahitia marokanira hatire nona na ni process tondu ni kuri makinya and this was just but formality ya ugikuyu niguo mwate na harika ugacoka ugetio ngoima ni fine niguo nona ugacoka gwathi kuracia waku wa thuri ukaigwa ukiria thuri niguo eno twathiete na mundu ungi akanyita muthuri gwoko gwa kamwa iguru athuri mokiragio ucio agerirwo ayatio ngoime yo rauga riu fine riu no murigirwo ni tondu maundu maya ri andu mareka ni kurigwo na ni wega kuragia niguo I had a very good example andu me Canada maturite Canada miaka yao yothe matio process ya kuracia and I took them through that process niguo na maundu maria mamahingicaga makihingura muiritwo makirathimwo no turameka in a godly way tutireka riu maundu tori athira ikarwo niguo na koguo ri wakinya waruta indo ici na no ndicihe kigerero bwate na harikari ndukimehe ni 10,000 niguo and before that kumenya muci nduge ni 10,000 introduction acha rudiraria mitaratara ya uguranya muci kumenya muci introduction niwe icio iko na mwate na harika ngiri iko icio itithate ni thate nditio ngoima ngiri 5 thate bai niguo niki kingi ithigi ni ukuhanda na ithigi ngiri 10 so less than 50,000 niguo maundu macio ni mekikite niguo na nyumba nini ri ecira gukiria thuri na atumia those are miscellaneous riu ni cio mbeca iria mundu acangithagia na WhatsApp group ndwagirirwo wi muthuri wina mutua mwega urenda kurathimwo ucarie mwate na harika no carie introduction ujite ati ngakurutira indo icio mundu aracagia na kiria norithitie kuhingura WhatsApp group SYMO uhotherwo mbeca cia guthii kugura mukaguo ni ihitia inene muno niguo na Samson ni ekirio guo tondu ni athire kugwatania Ngai kuria athia kuracia tondu kuracia ni biblically na kuria andu manaracia Abraham ni aracirie niguo akihitithia ndungata akimira thi Mesopotamia kuwa ngamira na indo cia goro dhahabu and mundu gwitwo Shekemu marikia kurepa you know ndaina nigetha moke ni maracirie hoja ke mora auga jitia ruracio runene no reke ndaina atuika muka wakwa then we have somebody who also raciared no ne Daudi Jakubu no ucio akiracirio rimu kiraciria miaka 14 nigetha hikia Rakeli no ni kuhahachwo na nikio thoni ndu ikaragwo then Daudi nake agirwo aracia ikonde cia ihi araciria 200 atitige na rimwe ikonde cia ihi cia bilisti ukuruta ku na ni kuri andu marete ikonde cia ihi ndiria muciari agwitiria muithikiri na nduthi na nduri wira ri akira ikonde cia ihi ukoragia arume ni First Samuel chapter 8 athiria ke ne kunyitana kutundio guo getio gikonde kimwe ngirutako getio koraga ne brother atari ukoraga ihio ciruithie riu Saulu ri akiendia micero ri endaga Daudi agakue
Tia kumwenda riu ruracio rungi rona rukirandurwo ri nitugakoragane na ni uru gukomba mbia ukaracia ndogirwo gukomba oko nduri na tugaga muracio mwotatira niguo warikia gukinya hane mwate na harika kumenya mucie kuhanda ithigi of course na ithigi ria njagiriria niguo ukamenya mucio kahanda ithigi niguo no uhingururwo riu uracie niguo tondu nduracitie uti kuracia riu macio ni mitaratara makinya kana marungo mogurani riu nyumba ni ri mitaratara yayo kuri maguranaga na murimo kuri magurana kuringana na nyukwa guritwo riu ni kaingi family nyingi na Gikuyu ni mburi 90 na kenda na imwe ya gucumagaria riu hau no hokaga mundu wina uhugiriru mugathogorana tondu mutumia ni kirumangire kienderio mwe ngiri 20 na 20 ni goro no thio ngiri 3 20 ndingigora ni urendia guo ya George ni ararigwo ni asa turauga wewe utahikanitio kimenye ngiri 20 acha acha mburi ngiri 20 acha mutumia na hizo ni 1.2 4 million ndo hikanetie my good brother bukendie guo Getumenderie guo niguo ndendeirio nie no tugaga atiriri mundu utari mburi ndaragia ndeto ciaka no mana kihoto tungirumirira unduire ri pio ri riu tigo guo turatara mbia ni tuhu gwika atia kuhikania ungiheo muiritu tuhu tondu riri unduire muiritu agithie kuracirio ri he indo igiri cia huthikaga niguo bibi ya mburi na ikara aya mena muiritu mayuka kuracia mangiuka tondu mokaga makiuga mburi ni twitwaire ri moke na ikara ri rionanagia muiritu ucio ni tested okay ni muhuthiku kimwiri tested okay mangiuka na bibi ni ikara ni kuonania ni virgin ikara ni kuonania ni virgin riu muthi at this dispensation na bana ne maragwira ikara atandariria hau wega wanjira atiriri mangiuka na bibi na ikara ni bibi tu bibi imwe ni kuga atia bibi irarugamirira virginity ni gathirange yangiuka na ikara rionanagia ni indo cia kuma Japan kiria iko ihuthikite ciandikagwo tested okay ni gatangike na tested okay uguo ikara ni kuonania ni muhuthiku ni matigeuka na makaraiko nia riu thiko ici Pero tia ni kuonania riu agikone second hand ri value yake ithi muno inyona na inywe mwagirwo guturiha monge kunengerea ndake tondu nginya mwana kiringi noko kwa mwana kiguka gwana ki and I'm not trying to be rude no niguo no mana kihoto haria turi mundu ungi wa guko auge ndahikire Esther Sadoke no koguo na ndeto ici cia thuri athuri matietagio bibi na ikara mwana ke ruko niguo komenyekane kana gutiare mwena wa mwana riu unduire ri wi maundu maingi muno unduire no wafevaga mundurume na muno matarakira ka mwana ke uthoni wakoragwo ari gutunyana tondu uthoni ni wameragia njogu uguo ni kuga atiriri wameragia njogu wameragia ni kuga atiriri kiu ni Gikuyu gikuga atiriri ni kuga mungiko mutari ugiri mugwitu indonyi ciothe muthie na nikio andu maracagia makandikanira niguo nwanyita na ndungita muthoni guo mucemania mukawa ati umuikie kanyamu yaria matumaga uthoni na thimu icio ikoragwo cikora nago icio titaragwo uthoni ni igongona riagirwo ni kurutwo andu acio me how possibly me present ngiwe muthuri watumire ciake na thimu riu kiu gitagwo gicanjama na ni muthuri mugima ona kunyarara kwiho one of the prize ya gukorwo ukiracia ni gukorwo wiho uguo cio ni mundu nginya onyararite ndoi no hena kinyarara kihau no we ndoi ndio matokaga makathire vwengi matimenyaga ona makirumana niguo ni riu ri bishop ri ndakwira kwagirire ni twari uhoro wa tukwaragia uhoro wa riu uyu aya mareherwo indo ri kungikinya muthuri wa mukira indo ici ndagurite muka etia indo tondu ni araiguite handu hana hagitio indo icio ni ikumuria ni arekana ciana ona ciana ni aguhurithia ciana undu ungi very important muiritu uria mukuru kahiga gakuru gatiagaragwo na mai niguo
angĩaga kũhingũrĩra aya to nginya akorwo agũrĩtwo no aciari no mamũteithĩrĩrie. Haya, reke ngũrie niĩ tuge ĩno nĩ sister ya ũyũ sister ĩno nĩ ngũrũ no ũyũ nĩ orio mbere ya ũyũ mũkũrũ, hau naho atĩa? Rĩu hau nĩ haritũ. Ũyũ mũkũrũ angĩaga kwĩhingũrĩra aya njĩra rĩ, aya nĩ kũrĩo marĩagwo, na nĩ nyonete andũ na tũgathika andũ mathiĩ kũracia nĩguo ona ũyũ atarĩ arorio. Nĩguo gũthiaga. Nĩ kũrĩ andũ nao matendaga kũhikana kana rĩu ona angĩkorwo ndarenda rĩ nĩ ateithagĩrwo nĩ aciari. Mageka atĩa makamwethera mũndũ? Arutagĩrwo igongona akaneo noko nĩ mbũrio erutĩre ahingũrĩre andũ arĩa. Nĩ ndanyita. Nĩ wanyita. Rĩu tũtiraria ũhoro wa mĩrongo tondũ mũirĩtu ndagũrĩkaga. Nĩguo mũirĩtu ona ndũngĩrĩkia kũracia. Nĩ ndanyita hau. Kũracia nĩ ũtana tondũ na nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ rĩu gũkinyagwo stage ĩyo ĩngĩ warĩkia kũracia ũkaruta indo ciĩtagwo maha. Maha na Kĩhimbũrania ciĩtagwo moha. Koguo na Ayahudi nĩ marutaga moha. Rĩu indo cia ũtana rĩrĩ kabuti, rũhiũ rwa njora, rũrĩnja, indo ciĩtagio ũguo tũmĩcirĩnia citwĩkwo na macuka. Ũguo mũirĩtu ũyũ rĩ agĩrĩirwo akorwo hihi mũirĩtu ũyũ mũnini kũmũkĩra nĩ orio mbere yake rĩ aciari ake mamũrutĩre mbũri. Ndinauga no nginya ndinauga ona inyuĩ mwĩ thutha wake rĩ angĩkorwo mwĩna ũhoti rĩ no mũmũteithie. Mbũri ĩno rĩu ĩkũneo rĩu tiwe ũgũkĩtua nĩ arehe ahingũrĩrwo njĩra. Nĩ wanyita. Of course mũirĩtu ndegũraga. Mũirĩtu ndegũraga. Ũndũ ũngĩ very very tricky here nĩ atĩ aciari mangĩkorwo matarĩ ho mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ nĩwe wamũkagĩra indo. Nĩ wanyita. Ndanyita. Nĩ ndanyita. No nĩ kũrĩ andũ meharamu na matonagia andũ njĩra. Nĩ arenda kwamũkĩra indo iria tondũ ũrĩa nahikĩtio nĩ gĩtonga. He mũndũ na hakara ũgwĩka maũndũ macio mũirĩtu na mũirĩtu ndagũragwo maita merĩ. Nĩ tũkũheana maũndũ maya nĩ maingĩ mũno. Mũirĩtu ndaracagĩrio maita maya. Atĩ nĩ aracĩrwo nĩ ũrĩa nyingĩ aracĩrwo. Gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ. Rĩu mũirĩtu angĩũka aracĩria rita rĩa mbere nĩ ahanda ithĩgĩ. Harĩa akinyia o level ĩrĩa akinyia nĩ anjĩrĩria process. Angĩkua ciana ciake nĩ ikamũgũra. Tondũ nĩ anjĩrĩirie ĩithĩ akorwo ndarĩ ho kana mũtumia nĩ akua. Angĩgũrwo acoke aume nĩ mahĩtania na mũthuri ũcio na nĩ amũracĩirie. Right? Ũrĩa ũkamũhikia rĩ akambĩrĩria from scratch kana nĩ kwerera. Ũyũ angĩ demand acokerie indo ciake. Rĩu nĩkuo kũragwo ũthoni. Nĩ aũraga. No rĩu kũragagwo nĩ andũ akĩgu ũndũ ũngĩũragwo ũthoni wĩna ciana. Mũndũ ndekaga ũguo. Yakorwo ndarĩ na ciana nĩ ta ũrĩa hihi mwanake mabangaga ũhiki na mũirĩtu. Ndeto icio cia gũcokanĩria indo rĩ itiokaga wega mũciari mũgĩ tondũ na harĩ kaũndũ gatathiaga wega. Ti ndeto njega tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũraga ũthoni whatever nĩ bitterness kana nĩ kĩĩ kĩho. Rĩu nĩ ta ũmaraya ũreka. He mwanake mũthuri wĩrĩga kũhũrĩra thimũ aracĩtie 60,000 na matiganie na mũtumia. No rĩu nĩ eragwo nĩ marenda macokie indo. Nĩ ndakanirie mwanake ũcio tondũ nĩ oĩ Ngai. Ngĩmwĩra ndũgaciende. Ndũgende. Ũroyo ũgeke atĩa nacio? Nĩ watwara indo rũracio. Nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka nacio mbeca icio wacokerio? Nĩ ici nĩcio icokaga kũrĩ andũ. Tondũ ndũnacokerio nĩ mũndũ mũkenu. Nĩ mũndũ mũrakaru. Hakinyĩte nĩ gũcokerio rĩ nĩ andũ maikarĩte gĩikaro kĩa nina makamũria nginya mĩario. Ĩtĩ gĩikaro kĩũru. Nĩguo. Ũrona? Nĩ ma. Na nĩ ũru kũrĩ indo ciene na nĩ ũru onawe kũhinyĩrĩria ciana. Na rũracio rũtirandũragwo na twĩna atumia akoroku. Tuge nĩ atumia tondũ arũme anini akoroku. Marandũraga. Atumia mathiaga. Ũkora rĩ tondũ rĩu rĩ ora no amenya akĩgĩrwo nĩguo kũracio. Nĩguo. Njĩra ĩyo ya gũtindĩkĩrĩria mũthuri akaracia atarĩ mũkenu. Nĩguo. Ona mũtumia wothe wĩna mũtwe mwega kũrandũraga mũrũme nĩ mahĩtia. Ũgatua mũthuri waku ndarĩ hakiri. Na warũme Ngai atũteithie twĩrandũre. Tondũ ũrĩa ũreka mũtumia waku nĩguo ciana ciaku igagwĩka. Nĩ ũkũhingĩrĩria ciana ciaku. Nĩguo. Ĩtiguo. Tondũ twarĩkana mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina ekĩte atĩa. Agũrirwo. Na rĩu twahonoka nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya grace na hĩndĩ ya kũiguĩra andũ tha na kũmaikio ũtheri-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ngenaga nĩ aciari arĩa maragia ũhoro
niguo matekwihithanira ta ciana ndoro bakora family ni marenda no ti ta marenda no ni marenda niguo na muno aya Debora Ndikano nyita kira ndauga ni marenda no ti marenda no ni marenda ndanyita riwo ndu amamurituhagira mukarigwo mukwanjia niguo kunyita horo niguo age duma nginya matiendaga kuga maundu ma menda kwandikwo makaugwo na ti thoni niguo na ni ho ingienda kuga atiri mwanake wothe urenda guthii kugura ndangi korwo thoguo ni eho na ni wega kumenya kana thoguo ni aguranite niguo tondu kihigi tingitwara gutira kihigi na korwo thoguo ndaguranite ri acokera gutwara ukaracia ri niguo ndai na kirathimo koguo the first thing before kagura mutumia waku niki wagirwo gwika kuhumbira njaga cia baba wanyu niguo na ni wega kumeria mwitio swallow the pride niguo na ndukaconorithie thoguo ati tondu hindi yo yothe niki wekaga wetagirira ki muthe wiciragia ni wathi kuracia ndu kirwe na kirathimo niguo funika uchi alafu ucoke muthie niguo muracie niguo na twauga nyumba nini iciragwo utuku niguo tiga gwika maundu tondu andu ni marekire maundu maya andu marekanga makakombora ngari makagia na drone na mbica na kamera magathie gwika icanjama twavoidi riri maundu maya tureka mamuyonanio niguo muci wanyu ni uria kuhana wacoka wakururania andu for example wathie kuracia ngiri 20 kana 30 waku andu 200 mbeca iria watwarite cia kurio maria muciari waku onage ngari cirio kuu maprado na kiria watiga ri ona irio ni ta kuhoya mahoya kuti kuracia urathiete kumaconorithia kai avoid that kind of drama he mutumia njui urakuiria andu kuma Nairobi aratwarira nyina na yari kesi ndito muno akiamba kimuikiria ngiri 6 cia kuria andu aria atwarire tondu nginya kwari na rwimbo rutari na miheho ri gicagi kiu gikirugama no mbeca iria nengerire mutumia ucio ndigocigweta mutumia ucio ni arakarire akioya mbeca icio agicokeria mwari akirira nyina akimwira no unjike uguo yani arokete muyonanio na andu aria mokite ni ngari ndungu nyingi ni cia kahaya maundu maya ni to avoid na kwihe kigerero tiga kuthie kuracia na indo ciene ona ni uraikia aciari mageri-ini aciari makonaga ta wihotete na ndwihotete kuwa andu agikiro giaku alright onokorwo wi cerebu ati wina ritwa uhoro wa ruracio ti publicity it is so sacred na ni undu wagirirwo gwikwo thiri-ini niguo nonyita tondu ona tugicirira muiritu ri drama eno haha nja tweheragira tugatonya nyumba tugathi gucira maundu macio na matiagirwo kuone kamera to ni thiri ya mucii and by the way muiritu uri uraracirio ona ndagirirwo kumenya agurwo ki ni urumo no kuikwiti muiritu na mburi that's not level ati mundurume to ni aracia mbeca icio ciothe na neana riu ni atuika Herode wa guikaragira mwana uyu wene it is very wrong koguo ni tugie na gitio the purpose of dowry yari token of appreciation ti kugura tondu ngigura mundu na kigerero giki tugaga ati anga ni thomithitie muiritu waku ni ndagitari it is by God grace kai mwanake wa tari muthomu onake ni muthomu gwitu kuria nyumite kwa baba kwa hindi ri arumia kirio maracagirio nima ndanaigua guo nio maheagwo tuindo niguo koguo it is just but prudent ni gitio kinene muno andu aya meyumiritie na magoka na kiria mena kio na mukamukira riu horo wa soda na maundu maria mangi andu mekaga ngana na kiri those are just maundu ma kugemia tondu mirongo niyo ya mwene nyumba no indo icingiri ni iriagwo nginya ni mutumia wikaguru ke muhu okay uri kugate mutumia ukire ko kongongora hau ni coke thutha ikihuraga hau ni na ndararora akona kwina ndoro na ngari ni nyitani anita ona ni kuri andu mathia guthukia mothoni mene niguo andu matoe ruo rwa mwana so ngai ni agututeithia tondu topic yo tutingihota ku exhaust no ni kuri raini yokaga ikahinguka ya ndwari tondu murimu na ndwari ti kindu kimwe murimu ukanaga ni urimu ukaga kuria wega ugaikara taru kwina heho ndu kwihumba burana ndukukoma wega ukugia murimu
malaria for example ni murimu utiritikaga thibitari no mirimu ni ritikaga thibitari no ndwari ndirigitekaga ni utware nginya ukamenya niki gwekikire so may God help us niguo we pay the price amen turihe thogora uraigua nie ndi bishop gikiro giakwa kuria ndi no ngakenya ngacoka thutha ta ndurume ndakuria ndurume ungiona gicoka thutha ndukamietere ni gukwanura iragira momentum iragira nditi etagwo momentum scientific language momentum niguo na woka ni gukwanura biu riu ni wega gucoka thutha niguo na ti gucoka thutha ndumaini na kuria kirira kuria kiri tondu andu ingi marahoya kirira kwi Herode niguo no waciara kana gaka he urathi kuria Herode kana gaka kari yake muku kwinywe ri niguo kai so God help us na bwiri na inegene ria thini wa muci ni twetekire and the other thing tutige gucogia thina niguo riria waracia the truth is njira ciaku ni hingukaga no kahingurira ciana ciaku no ni go avoid kuhuthira kiugo kirathimo tondu ndoke ni weterie ciana kirathimo no we wagurana ti ati ni ukurathimo ndungirathimo ni athoni ni makena niguo mwana wao ndari na hiti na riu ciana ciaku ni ikirathimagwo na njira ciacio ikahinguka koguo ciana iritaga nginya ikakunyita kindu cukuru tondu kwina thiri thiri ucio ni muru muno na thiri utari huono wake no worogi ni worogi kana woko no worogi whatever riu thiri ucio riha niguo hallelujah amen riu tokuhonoka there is a price to pay niguo tokuhura ndarama tugenda rurite ithano acha no mundu ni watubudithia maundu maingi muno turahonoka tugathi kuria riera-ini wathi gwika atia ku tigumbuka nyimeni no dikare riera tanyinithia my daughter dreamt tukaina rwimbo nawe ndui niki kiratumia roto serious I don't know shalom amen tanyinithia riu nyone kana tukuhota gumbuka nyume no dikare riera-ini magegania mekuo matari uguo ombuka wathirira-ini riu kuria uragira ki na nyoni cina mathagu na ni iraregire guikara kuo wagira ki ati magegania mekuo thi areke ngwe mwiri nducoke thi jani we-ini to rwimbo ruu ri tu no rwimbo ruu rwari rwau kana no riu ri andu aingi ni mainaga nyimbo ndu cio ukiendethwo ona ndingienda kumuona tondu riri urorira gikuo thi niki niekwendethwo ahurwo pa ona akirurugirwo ainirwo na andu meciragia ni rwa Ngai ukothe gutire handu ha guikara wenda ugaikare ku ni kuri tani tuine riu uria rwagirwo kuinwo ukothe ni kuri handu ha guikara na ni kuri handu ingihuruka ndikiri kihuruko-ini ndi thiini wa Jesu ndikihuruko yes riu andu maina nyimbo mageciria ati torwa-initwo na rwina Ngai but it's so negative uboka nyume umite waina rwimbo ruu na njikare riera-ini Ngai ndangikwihokerwo na kioro utarakienda no mumaraya wiho tondu ni muchanuku na ni muhinguku rwimbo ruria araina ndaraina ta ruu ngari njega nyonage gitwarwo nani ngaigua ndeririria mwathani no nyende we akwa ukona aratwarithia ngari na ni gutegategaga nawe wi kuria kanitha-ini kimuthego kinyukia ukahoa tuthie akiri we wititwo ihoya ria mwathani Jesu turahoya ithe witu ri iguru ritwa riaku ria murwe uthamaki waku okay tithwe tuthie if the kingdom is with us then tutie na haraka wagira ki kuria na ithe witu arauga Jesu arauga ati kwarika ni ngoka kumwira ni ari aroka gutwira ni kurikite ndari aroka so we occupy till he comes we must preach the right gospel to people ona andu angi magithia makiugaga ati tukuite gikuo ta nguo tuhumbite nguo gikuo ta nguo tutigithiage twinui turekue gikuo ni tumiario twaragio ni andu mageciria twina Ngai but they are negative. It's not biblical niguo bwana Yesu asifiwe sana riu no igua ta gutura thi no kuri kwega we riu mathi uthie ku acio mathiite matakire moka magatwira uria kuhana guku ni kwega we are living here amen eke turara tuikara wega ona kirwo tia thoguo na nyukwa matuko maku maingihe aratwirwo guo gwikuru arega gukwira tia thoguo na nyukwa kwena
na gacoka kauga ati ningamuonia honokio wakwa. Psalms 91 verse 16, I will show you my salvation. And I will give you long life. Long life. Longevity of life is our portion. True. Ndimuonia honokio wakwa niguo na njoke ndimuhe matuko muhone gwathai gukirauga ndimuhonie na matuko. Hallelujah. Ona ucio raina uguo aroerwo ni agukua angigwa maruini tuone mundu raina atiriri gukua ndugwe mundu roga gukua nyamwa gatuga umwe ukangurage kone akiura ikaida olaina he mutumia wainaga rwimbo taru kundu athiete kura mahutini muthenya uria ngakua nenga akena mundu kwari mici yari kundu kuriku handu iguru marigo-ini akirikio gumamwiria ukahaha Indogani ugakena muno mutumia ugire nyine koinago na tiri wakwa andu bakondoma bukina nyimbo. Yes, we have revelation niguo ikoragwo somehow kwe comfort no riure comfort in a negative way. Ithuĩ tũtirakua brother ikwenda gwe comfort na roho taigwe na nĩ ũkũnyinithia brother gũkua to mũhaka tũgakua no tũhote ithuĩ kwĩyeheria wakorwo wĩ thĩinĩ wa Jesu gĩkuũ gũkwĩra ndũgagĩcama. Johana 8:58 aya tũine rĩngĩ tũrĩkie kũrĩa tũrathiĩ gũkua to mũhaka tũgakua no tũhote ithuĩ kwĩyeheria wakorwo wĩ thĩinĩ wa Jesu gĩkuũ gũkwĩra ndũgagĩcama. gũkua ndigũkua nĩ gũtũra ngũtũra. Hallelujah. Nĩonagĩre mawĩko ma Jehova. Yes. And somebody with the Spirit of God said, wandũ arambĩrĩra-inĩ mbĩrĩra ndĩngĩkũgoca. Yes. Arĩa me mbĩrĩra-inĩ matikũgoca. Ĩno ugire ũguo. Kamera yakwa ĩna umithio ũrĩkũ. Hallelujah. Rĩrĩ kĩgĩtuĩkanie ndĩ mũkuo. Amen. We are going to live. Na nĩkĩo tũrarĩria andũ a maũndũ maya matige gũkua prematurely. Amen. Mahĩndĩ marĩa makuĩte mariũke. May the Lord resurrect on a hida tarere turakũngũĩra Pasaka. Be their resurrection. Biacara ĩkomete, biacara yakuire ĩroriũka in the mighty name of Jesus. Mũtũrĩre wa mũndũ andũ magĩthika rĩtwa rĩaku wĩ mũnungu. May you resurrect. Amen. Lazaro arĩkia kũriũkio nĩ Jesu. Nĩ Lazaro. Nĩguo. Nĩ Lazaro. Arĩkia arĩkia Jesu augire eheria ihiga. Nĩguo. Nĩ faith. Andũ acio magĩe na wĩtĩkio. Na maugaga megĩte nĩanungĩte. Nĩguo. Augire nĩ ohorwo. Arĩkia kuohorwo maitho make makĩona mũhothi ũkũhothetwo. Nĩguo. Atongeire hau. Icio ciothe ciabangĩtwo mathiko brother-rĩ ciatuĩkire ciake. So resurrect agĩtonga. Nĩguo. May the power of resurrection resurrect your life. Na ũkaga na mũrurumo. Ũkaga na mũrurumo. Mahĩndĩ marathĩrwo niĩ my brother ndinahunjia ndũmĩrĩri ĩno Ngai andige. Nĩguo. Na nĩngakũhe wũira. Nĩguo. Indo iria ikomete it is resurrecting. Amen. Ndwĩrĩga gũthiĩ bengi kũiga mbia tondũ gũtirĩ na ũhoti wa kũiga mbeca. But after bengi hingũrwo ndandĩkĩrwo haha nĩ kambuni betagwo ndũ betagwo Equity atĩ megũkorwo mahingĩte. Rĩu matwandĩkĩra na matiũ na matwandĩkĩra-rĩ tũtithiaga. Ũgagĩthiĩ gũtwara kĩ? But I'm telling you, message ici nĩ igũtuĩka relevant. Amen. Tondũ Jesu nĩ ekũriũkia ona flow ya mbia. Ndarathĩra mũtumia wĩ Jeremani, mũtumia wĩ America, mũtumia wĩ Sweden, mũtumia wĩ Finland, mũndũrũme wĩ Jeremani kũgĩe na resurrection. Amen. Na tiwi orambwo mũtumia ũbangĩte gũkamba mũthuri wake ndwe tũbangĩirwo mĩtharaba nĩ atumia amwe arĩa akĩĩgu. Ĩni ũkambwo arũme aingĩ makaresurrect Monday. Angĩ mabangĩirwo mĩcumarĩ ũkambwo nĩ ũkagũra kĩna rĩrĩ tinda rĩa kũnyarira athuri. Nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩra kũmahe thayũ na kũmenya nĩ Jesũ rakua na ti ithuĩ tũrambwo. Kũrĩ andũ meyambithagia kũrĩa Philippines. Ona heka mũhunjia na gũkũ Western nĩgekũra nĩgekũra kau nĩgekũra karani serikali ngiria kati kairwo ndarauga nĩ Jesũ nĩ watukwĩrĩire angĩtigana nao gũte serikali ndathekire angĩ nĩ fake atĩ maica makwa twĩna bamĩrĩ yakwa mabanga gũkamba kĩa hinya rĩu akĩra mũtumia na ciana gũtingiaga Judas wĩ kũu tingiaga wĩ Judas wĩ kũu nakauga serikali ngiria kati rĩu ũrarigwo Jesũ ũyũ makora thĩna
no magiaga ye ndirambwo brother no na kwera saraka ziria cirengwo ni oro ngimwe nĩ very entertaining ũgĩndĩrwo nĩ andũ marahũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ atĩ nĩ mehia maraingatwo reke ngwĩre mũndũ ũcio arahũrwo yani ũrona mũtumia arahũrwo na mũtĩ wa mũgongo nĩ very entertaining becoming entertaining Ngai akĩrĩ na inya rĩa gũtũteithia ndikandĩ na video haha ĩno ni ndronire ni reke ngwĩre niĩ mũhunjia ngĩngũtho ingĩũkĩra na ngundi rĩu ĩgĩtuĩke nĩ ya mwĩrĩ na beti gide kora ciana ngoma nake ndatharire mezi ngoma but all the same niguo please eketũwishi eroreri tabarĩra ĩno niguo a very good Friday niguo as we remember Jesu akiambwo na gũtecwo amen na kũriũka gwake niguo no of course to celebrate Jesu no mũriũku niguo hĩndĩ arathiĩ mbĩrĩra-inĩ niguo na the empty tomb is a confirmation amen Jesus is alive amen na nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake nĩ tuonekanire niguo that's why we have ecclesia that is the church amen atongai nĩ twete kanitha ũyũ wa mĩtambo rĩ we wish them a very fantastic Easter amen amen na kũgĩe na reselection niguo mũndũ ũngĩhutio na igue bishop nĩ aramũrathima rĩ ũkĩreselectwo rĩ ndũikie kanyamũ kwĩ mũhunjia ndirĩ ndahoya na tikuga ndĩrahoya niguo no nĩ kuga nda yakwa ndĩthomagĩrwo kamũhari ndakũrathima due respect to mahe namba nĩkũrĩ metereire namba rĩu nĩguo meke ũguo nĩ ũkwenda kwa mũtungata ũkanunga gĩtũngũrũ and of course ona ingĩhota thiĩ gatũra fulani niguo do that and God will favor you amen from the bottom of my heart ndama wish Easter njega namba yakwa nĩ 0723241120 thank you so much tuonane after Easter Ngai akũrathime mũno really na ũgĩe na thigũkũ ya kĩrathimo amen no nawe maũndũ maku mariũke amen marĩa marakuĩte prophetically mariũke amen nĩ ndamarathĩra amen njĩrĩ ndĩ na authority yes you have it yes rĩu nĩ ndamarathĩra maroriũka amen na nginya mandũ aya ũgĩcoka haha ũgoka na wĩira mwerũ praise the Lord amen no mũthĩ nĩ twathoma ũndũ mũnene mũno ũhoro wĩgiĩ marangi ũhoro wĩgiĩ rũracio thiĩ wethekĩrĩra kaũndũ kau ũragerera rĩ tondũ rĩngĩ nĩ hũragĩrwo thimũ mũndũ ũkaigua arakwĩra kaũndũ strange kaũndũ mũndũ nĩ ageretie gwĩkona ũkamũria wanacoka kwanyu kĩ thiĩ ũgerie gũtuĩria maũndũ macio waigua ũkĩrwo nĩ Bishop Shama no nawe ndakwendithĩria Easter ya kĩrathimo na maũndũ maku maroriũka marĩa makuĩte na wĩrathĩre maũndũ mega no ũrĩa mahĩndĩ momũ marathĩirwo na magĩcokana magĩũkĩra na mũrurumo maũndũ maku marĩa makuĩte marokĩra na mũrurumo atĩ nginya thũ ciaku ciigue na cimenye kwĩna ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai akũrathime mũno tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere gũtũ support thank you so much Njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing na mũthĩ nĩ ndoka gũgwĩtĩra product twĩnayo njerũ tũramĩta Matu Phase 9 nĩ mũgũnda mwega tũtinĩtie broti cia 50 by 100 we only mita 400 kuma Rami nĩ kũndũ kwĩna neighbors kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima tũriganĩtie na cukuru wĩ haha wa Mũthĩ primary ũrĩa ũkũgũra cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yarĩhe na mĩeri 6 ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ 0715999909 na no tũcerere office citũ kũrĩa Thika kũrigania na Crevas Inn Hotel hakuhĩ na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twĩ 3rd floor room 303 ngakĩmwĩra mwĩ karibu na ndũgetĩkĩre project ĩno ya Matu Phase 9 ĩkũhĩtũke karibuni wote tayari